Wonjoria thoko-ini ya Mithini gicigo-ini kia umbunge kia Maragua kaunti-ini ya Murang'a riu ni ucokereire thutha wa thoko ino gukorwo ihingitwo kwa ihinda ria ciumia igiri, gukirikana ndirakoretwo ikinyanirie ikiro cia utheru iria irabatarania kugiririria gutamba kwa murimu wa COVID-19. Riu thoko ino ni ibangitwo weru kuria onjoria matigithukanitio na uraihu wa mita imwe, na oho marekira mai ma gwithamba moko undu umwe na ma aguri. Muno ni gukorwo thoko ni hingurirwo guku gwitu Mithini, na ni turacokia ngatho ni tondu wa Ngai atumenyerera na atongoria itu makorwo me mwana witu matunyitirira na njira nene. Kuuma makaya ma onjoria maiguo riu makoretwo magithomithio njira cia kuiga utheru, onjoria makiuga thikũ icio marakoretwo matakuruta wira nio moi haria kiratu kimahihinyite. Ni tuhotire na ni tunyotire muno tondu ruona kumagara tutirahota kumagara, ona ciana iria ituheage itirona kindu iratwereirwo nyumba cikirite o uguo. Kuhingurwo gwa thoko ino niguo munyaka witu andu a guku, tondu no tuhote guthii na mbere na uria tuthiaga, no ingihingwo thina uria tungiona ni muingi muno makiria, tondu tutingiona handu ha kuona kindu gia kugura cumbi kana gia kuria. Na kuringana na MCA wa wadi ino Western Reburu ni ati thina munene wa thoko ino ni wagi wa mai, kuona makoretwo makihuthira mai ma githima maria matangiigana muingi uria ukoragwo thoko-ini ino. Koguo no nyende kuria PS na gitio kinene muno borehole iyo atuhaire guku Mithini, etekire machine icio angikorwo ni igukorwo cie free, oke atwenjere mai macio na iyo tire matangi guku thoko, tutire borehole. Koguo ni turahoya thirikari ingituthondekera ingitumenyera uhoro wa mai, no ike wega na tuigue tugicokia ngatho. Na kuona ati no yo thoko iria yendagio mahiu Maragwa, onjoria maugite biacara ni cokete thi, kuona thoko ni gayanitio, imwe gatwarwo mwena wa Kirathani-ini na iria ingi gatwarwo mwena wa Ikamba niguo kunyihia wingi wa andu, makiuga muturire ni urituhite makiria. Turaigua turi hinyiriku tondu wira niguo tuthukumagira, riria woka haha ukona meri kana igana waku wakinunga gitunguru. Thoko ino ya Mithini ikoretwo ikirorwo iguru ni onjoria kuuma matura makiria ma 10, noguo marahinyiriria thirikari kumaririkana na kumahe irio matikagumirwo ni ng'aragu. Kwina makiria mathina ma irio, mbura ndiuraga hindi ciothe, koguo thina witu ni mai muno, tureherwo mai nginya kuria guo kino irima-ini iria ona iria ikuria kirima-ini gutikoragwo kwina mai maiganu. Handu-ini ha Kameme TV kuuma gicigo-ini kia Maragua kaunti-ini ya Murang'a, ni ritwa riakwa ni Muthoni wa Gitau.